Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra andũ arĩa maikaraga na mawathe na rĩrĩa rĩharĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa kothi cia moko wa Kamĩigua, muoroto mũnene arĩ kũmonia wendo kũrĩa matugĩtwo na indo itiganĩte. Maũndũ ma cukari, high blood pressure na maũndũ macio megũthiĩ na mbere. Kauma mũthenya wa bata na tũkwĩka mũthenya wa wendo tũmonie tũmendete. Mũnini wa gavana David Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaunti ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhũra njeki andũ arĩa marĩ na mawathe kũgerera tabarira itiganĩte. Makoretwo me group-inĩ icio cia wezesha cia gũteithĩrĩria wezesha iko na problem nyingĩ mũno ya gũteithĩrĩria andũ kuma proper bottom, kuma bottom gũthiĩ na igũrũ. Gĩthanda augĩte atĩ nĩ marĩkĩtie kweheria magoti marĩa marĩhagwo biacara-inĩ cia andũ arĩa marĩ na mawathe, gũkũ makĩũrio mathio na mbere na kwĩyandĩkithia nĩguo matambũrĩkane. Nĩ twĩkĩte kĩndũ gĩtagwo waiver atĩ matikũrĩha na tũteithĩtie ingĩ mũno moka matikũrĩha permit icio cia biacara. Na ningĩ harĩ percentage kweheanĩtwo maũndũ-inĩ ma procurement kũrĩ andũ arĩa mena mawathe na macio thirikari nĩ kĩroraga na matingĩhota gũteithĩka mateyandĩkithĩtie. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ nĩ kũhithũkĩte atĩ mũrimũ wa autism nĩguo wathe ũrĩa mũnene kaunti-inĩ ĩno, rĩu atumia makĩũrio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria, kuona atĩ wathe ũyũ kaingĩ ũkaga mũtumia akuhĩrĩria gũtanahĩrwo na mwana. Kũroneka Kirinyaga twĩna mĩthemba 14 ya disability. 14 na mĩthemba ĩyo 14 kũrĩ ĩngĩ andũ maremagwo kumĩra kũmĩgweta ta gũkũ tũrĩ. No tũkauga reke tũtige gũkira. Sawa sawa. Atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie makinya ma thirikari ya kaunti harĩ kũgitĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe, makĩũrio gũthiĩ na mbere na kuongerera kĩgĩna kĩrĩa kĩmegiĩ. Nĩ tũheanaga tax exemption, we collaborate with KRA, ũkagera wabici itũ, there is vetting, you are vetted, and after vetting toka recommend ũbatiĩ gũkorwo wĩ exempted, either you are in business kana arĩa mandĩkĩtwo. So nataka niulize tena National Council tufanye kazi pamoja na county executive na bunge bado. Tarehe 3 Disemba hii mwaka lazima tusherehekee tena siku ya walemavu. Nĩ ũtugi ũkenereirwo nĩ andũ aya arĩa marĩ na mawathe, makiuga atĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena. Rĩrĩa ngurumĩte nawe nũrũngire twabwanana gũtirĩ bota kũmenya ngavana igagua atuigagĩru watha mũno na akona mwĩkarĩre witũ ti mwega, rĩu no nginya ekĩre bidii tũtethekage. Mũbango-inĩ wa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga wa gũtigĩrĩra atĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe nĩ magacĩra, thirikari ĩkĩiga keheri kĩgĩna gĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria tabarĩra ciao cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamĩigua gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.